shesheni hamwe nawe. Inoro FM, shesheni yaku we. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Wero yo nĩ thiũrũrũkĩte mĩaka ĩgakinya 40 na tiho Ngai wanyonetie icokeire gũthira hinya. Wero-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩo kũhĩtũkĩra destiny yarĩ Kanani. Ti hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ti coka cikũndwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Mungu. Ti hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ti coka cikũndwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Mungu. Inoro Mũciĩ watu binotana. korwo no ningĩre kĩama no ndware nginya na ihenya nyume haha niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogĩirwo. Nĩ njũĩ na mati hahũthũ no hangĩhũthĩka hinya waku no ũnjoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha. Ti hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ti coka cikũndwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Mungu. Ti hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ti coka cikũndwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Mungu. Ti hinya wakwa Inoro, Muge nĩ mũtare. korwo no ningĩre kĩama no ndware nginya na ihenya nyume haha niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogĩirwo. Nĩ njũĩ na mati hahũthũ no hangĩhũthĩka hinya waku no ũnjoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha. Ti hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ti coka cikũndwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Mungu. Ti hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ti coka cikũndwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgĩa ihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Mungu.
kwiragwo kuria uru na matigo kenda kwa mwene korwo ni mutumie na nda no menye tu no mieri kenda acuge mwana na gikeno Jehova njerugiria hinya ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka shikundwara ni roho wa Ngai ukungua inye narua kuria thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia Ahabu ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka shikundwara ni roho wa Ngai ukungua inye narua kuria thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia Ahabu tihinya wa mwiri na nyama ona tishoka shikundwara ni roho wa Ngai ukungua kinya narua kuria thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia Ahabu ti hinya wa mwiri na nyama ona tishoka shikundwara ni roho wa Ngai ukungua kinya narua kuria thiaga inya ta uria wakuire Elija kiuma Karimeli akigihenya agiteng'era kuri mbarathi cia Ahabu. Amen, amen, amen. Ati ni roho wa Ngai ugutukua na utukue na ihenya ututware kuria Kanani ututware kuria Ngai endaga ni roho wake na ni hinya wake na ni tha ciake mundu wothe araigua ta eweru-ini rucini rwa umuthi ririkana ni kuri Ngai urutaga andu weru-ini ni kuri Ngai utwaraga andu akamakua kidayaya akamakua na akamahitha akamagiria maithori akamahe undu mweru akamahingurira rugano rweru akamahe muturire mweru na rucini rwega uyu niwe Ngai uria twacoka hariwe kuga ni thengio nikio twoka thiini wa praise and worship ya mweri uyu wa March mweri uyu wa gatatu twambiriria na kwambirina uhoro wigie gucokia ngatho kwira Ngai ni thengio ni undu wa mweri wa January ni thengio ni undu wa mweri wa February na riu ambiriria na ithwe twika kiambiriria gitu thiini wa mweri uyu wa gatatu na happy new month kuri muthikiriria witu ni tariki 1 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 ni kirathimo kia magegania atia kuona muthenya ta wa umuthi gucagurwo matigari make muthenya wa umuthi we urugati nie ni nginyete muico ririkana atiriri ni kuri Ngai ukaga riria mundu akinya muico akamuhe kiambiriria kieru noyo niwe tuoka kuga atiriri ati ithwe twamukaire agitwitika agituthikiriria agituigua na agitucokeria karibuni sana asante nie tigitagwa Wanjiru wa Fausto Nani geto last month Nani geto John Praise Waweru na karibu sana muthikiriria wa Inoro FM igetha tugikorwo tugikirathimwo hamwe thiini wa program ino ya kugosha na guthathaiya amen na nijitagwo Josephat Macharia aka Josmark record yohare Kimbo turaritaira wa Jehova produce nyimbo cia kumwambararia yes all the way from Kirinyaga Kirowea yes atokia muruga nejo ni Kirinyaga sana Kirinyaga yothe yes ani kugeithia mundu egwitwo Pastor Isabella yes okuma kula USA Isabella no ni turari nake kule mwena wa Mukoroini kule Mukoroini maru magaragia ithe wao no it was a celebration of life tondu arahurukire na miaka 93 okay yes amen na tuika challenge muno muthuri uri bangite oguo athuri Ngai agituteithia miaka ithie twibangite tugatiga mici twihandite wega athoici ni muthikiriria karibu sana tutuike akwambararia Jehova twi hamwe amen amen karibu sana Josephat na niye getwo teacher Beatrice
a certified match baby. Washarirwo mweri But I wa was born gatatu. before A you. certified match baby. But When I you was are match born what? before you. When you are I match. am 4 days to my birthday. Oh, man. really? Eh, washarirwo 5th. Oh, happy I birthday was born. to you. Yeah, I was born on March 5th. Fifth. Atiriri. March Uh-huh. 5th. Ndũgĩtwĩra ũguo tutira understand. Ndaciarirwo mweri thano Mweri wa gatatu. mweri wa gatatu Mwaka wa. mwaka wa 1994. Yes, koguo Wow. tuli mwana na tuli mukuru. Nĩ harĩa ũkugaga atĩrĩrĩ, Yes. nĩ harĩa hagwĩbanga rĩu Yes. nĩgetha rĩrĩa agakinyia mĩaka ta ya ithe wa Isabella Yes. andũ makauga mũthuri ũcio kĩ Mũthuri ũcio nĩ ebangire. Mũthuri ũcio nĩ arĩ mũkũrũ. Na waria Ndio kwa clarify wa Fausto. na ketisha ni tariki kenda Fausto. Ndio clarify ni father in law wa Isabella Gitau. Okay. Yes. Okay. No ithe. Nĩ ndĩ wa March 14th. March 14th. I'm older than you. 19 kĩndũ. 19 kĩndũ. Mũtarenda kuga mĩaka yake rĩ. Auga ndatiarirwo mweri 14 mweri ũyũ wetatũ mwaka wa 1920 ya bebe. Mũhĩrĩga witũ tũtiugaga. Ndikuga miaka yakwa nani no nikuga miaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ ndiendete ngarari. Wanjĩra ĩno nĩ blue na ndĩrona nĩ green. Wewe menya nĩ blue. Ukiniambia ni blue mimi naona ni green. Tuthi na blue yako. Yes. Wendo rĩrĩ kũgucania kũu kũnene. Mũndũ mũkũ. Mũndũ akinyĩte hau rĩ no estimate mĩaka. Rĩu ũkinyĩte hau rĩ. Hakwaga kwenda ngucanio nyingĩ rĩ. Tukwendete macaria. Nĩ team ya Praise and Worship. They marĩ in the house na tũtingĩriganĩrwo mwena ũrĩa wa digital. Tugakorwo tũkĩrepresentwo wega biũ, tũrũgamĩrĩirwo mwena ũcio wega biũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua. Koguo waingĩra kũrĩa Facebook live nĩ ũgũtwĩrorera, kũrĩa YouTube live nĩ ũgũtwĩrorera na nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ wega thĩinĩ wa kũgoca Mwathani, thĩinĩ wa gũcokia ngatho na kũina rwĩmbo rwa gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai nĩ atwĩkĩte wega, ametutendea mema. Arĩ thaa 4 rĩu na ndagĩka 27, thaa 4 na ndagĩka 27 tugaga kĩndũ gĩothe kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩega Ngai nĩ akoragwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na ũndũ wothe ũrĩ kĩrĩkĩro kĩega Ngai nĩ akoragwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Koguo nĩ tũkwenda gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩega Praise and Worship edition ĩrĩa tũgũkorwo nacio ciothe mweri wa gatatũ. Koguo tũkwenda kwambĩrĩria na gwĩtana na igũrũ. Takuriganirwo nĩ ihinda rĩa akristiano othe, ihinda rĩa kwĩnyerekia rĩrĩa ona timu yakwa ya Praise and Worship no mathiĩte na mbere. Mbũgua noga Mbũgua ona mũthikĩrĩria witũ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtingĩriganĩrwo gũcokeria ngatho mũtungatĩri mũturi wa mũiro gũtũtereba wega ta wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ mathaa macio kuma thaa 11 cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime na mũtongorie
na mwike wega gutwariria ni kuria gwa 22989 ndumiriri yaku nguhi niyo twetereire nigetha tumithome niyo twetereire nigetha tuhote gukorwo tukimenya atiriri onawe uri thiini wa undu uyu karibuni sana na orike mweri wa kirathimo wa gatatu. Rathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai waku ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjererie no Ngai ũndathime njararambĩrie mĩhaka yakwa Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Noro FM ceceni ya we ndarĩ mwende tanakeri-inĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha rĩa kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli wona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩano gĩkeno ihana ta irĩma
tondu ndi mwana waku thiini wa ritwa ria Jesu ni ndakuhoya undathime ringi ndathimira wira wa moko makwa na uhe gitumi gia gukenereruka Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai murathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai murathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai murathimi ndathimo rĩngĩ Karika konyororio nitho Nehemia akiuma nako anine kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige kũnyũrũrio nĩ thũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo ukinyite Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ yeni mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ Nehemia igua horo yo no nginya ngĩgirĩka akue mũrigo yo nginya twaririkane mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte
Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Tobia na Sanibalati nĩngwenda mamenye kũrĩa tũrutĩtwo nĩ Imanueli nĩ kũraya. Kĩnyũrũri gĩkĩ kĩao no kĩhinda inini, Jehova tũmane Jerusalemu ĩhande. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Noro FM, shesheni yangu. Totigo de narege Gurano twekereto Igwe neto korigito Moheani wa imera Newe ora nerero muo Oya ina dana ihebe Wanerere otani Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtigũthĩna rĩngĩ, nguraro twĩkĩrĩtwo, ithuĩ nĩtũkũrigitwo. Mũheani wa imera nĩwe oranĩrĩro guo, oya ina ndana ihebe twanĩrĩre ũhotani. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Tutanikĩra praise nĩ harĩ mũndũ gwĩtĩtĩra season wa teacher Beatrice anajire mwena wa Kimande to Mr. Mwangi. On last week hemu liwatuitetie the same song The season. The season ini mareke tumiriria muthikiriria na gukimuriria ati maundu ni kwa ihinda tu. Just a season. Nikuhĩtũka. Twajina chorus. Kauno ga season ndani gekuhĩtũka, marĩa ũragerera nĩ season ndani gekuhĩtũka. Tiga gũkua ngoro, tiga gũthethũka, nĩkũhĩtũka. Gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent, nĩkũhĩtũka. Kauno
nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩgĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka gĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent gĩkũhĩtũka Juthu kwenyu nĩ aria nyina Misiri matiũĩ nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka kũhĩtũka kũhĩtũka hĩndĩkinyaga mũtũrĩre ũkaritũha mũno ũkeyũragia kaĩ warumirwo nĩ mathĩna kũingĩha mĩrimũ mathĩna na mĩrimũ ĩgagũkora we ndũgakue ngoro kĩu nĩ kĩmera na nĩgĩkũhĩtũka kau no ga season na nĩgĩkũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩgĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka kau no ga season na nĩgĩkũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩgĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka tarora nyoni cia rĩera-inĩ itihandaga na itigethaga no Ngai nĩwe ũciroraga ndacitinganagĩria ithe we ndũkĩrĩ wa bata mũno na gũkĩra nyoni tiga kũmaka na gwĩtaka mothe tigĩra Ngai kau no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩgĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka kau no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩgĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka Juthu kwenyu nĩ aria nyina tuĩke gobo Misiri nĩ arĩ na season nditũ season ya maithori nĩ angĩakuire ngoro na te mwĩhoko nĩ marĩa ageragĩra no thutha wa season ĩyo agĩtuo mũthamaki kau no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩgĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka kau no ga season na nĩgekũhĩtũka marĩa ũragerera nĩ season na nĩgĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna ũkoragwo permanent nĩkũhĩtũka miaka nĩ niĩ nda demonstrate the real season nĩ nyumanaga season kidogo na nĩkahĩtũka nakahĩtũka na ndaririkana umanaga tu nĩ nyumanaga season kwanja vasi yori nĩyo ĩrarĩa no it happens. nĩkahĩtũka na ndaruririkana ruothe waruinire rĩ that was back in 2022 hiyo ni miaka igana Josphat miaka na yes 4 years ago
Ni na riu thaithano ya gitigario ndagika atigaria ndagika 10 tu atigaria 10 minutes. Thank you muno mudogo etu Maina wa Charity dereva nene kuma gatura kuria Gataga ni uranyitanira na ithiroshi ni rwega ona ka Hidman we kuria Gatundu North Maika wa Gatheti we kuria mwena wa Gakedo na Wadura wa Kagema. Asante sana Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery OJ Masto kuria Juja Netaga itheka muno geithishia mweri uyu wa gatatu tukamukira geithishia kubaba njao wa Heho Shopping Center ona ciaku Rachel Jenga kuma kuria Iraki Baghdad. Asante sana. Ni SMS ya 22989 na team ya Praise and Worship nitugukorwo tugithoma registered inabira na kunyitanira na ithwe kuria turage kwira guku ni kwa Inoro FM Geto Wajiro wa Fausto turi na team ya Praise and Worship kuria ni Teacher Beatrice Josphat Masharia na John Praise Wawero. Jehova mwathani kumo kiambiriria ure watiganeria ndungata ciaku nyomagitagira no mutani mwingi kumona ugoshiro gucokerera kumona ugoshiro gucokerera enderea ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugoshiro gucokerera kumona ugoshiro gucokerera enderea ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugoshiro gucokerera riu nimenyete uria wi hinya mwingi witagwo Jehova munene wa ita aria witongoreirie matihotagwo kumona ugoshiro gucokerera kumona ugoshiro gucokerera enderea ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugoshiro gucokerera kumona ugoshiro gucokerera enderea ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugoshiro gucokerera. Maingurire mirango ya njera murangiria ngiruta rugwe urage kumona ugoshiro gucokerera kumona ugoshiro gucokerera enderea ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugoshiro gucokerera kumona ugoshiro gucokerera ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugoshiro gucokerera. Petoro na Joana makora kionje kiamahoya thendi na matiare nacio Petoro agimwira ukira witware kumona ugoshiro gucokerera kumona ugoshiro gucokerera ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugoshiro gucokerera kumona ugoshiro gucokerera enderea ndungata ciaku cimagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugoshiro gucokerera. Joshua Ngai baraya neneha Yohanere rugame ohaurere Kinyande toranerie kore doshiakwa kumona ugoshiro gucokerera
ciakusheimagara utaburũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera manyita mwathani na makemuraga muthenya wetatu nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera baba ngumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Noro FM, ceceni ya kweli. Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩro nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Jehova ngumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera nĩma kumona ũgoci irogũcokerera mwathani rwĩmbo rũrũ tũina gwitũ kanitha-inĩ tũkĩrũgarũgaga ametutendea mema rwĩmbo rũrũ rĩ rũrakenire kairĩtu gakwa mũno gagwĩtwo Blessing gatindaga gakĩnjĩra ndĩkainĩrĩrio nomenya nĩ ka Alpha ũguo nĩ kuga nĩ rwĩmbo rwa all generations yes rĩithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ nĩguo yes nĩtũine gĩcigo kĩmwe tu chorus coke twarie ciĩgiĩ Citizen Duka nĩgetha nake Sam Njuguna tũmũhe mweke atũthomere matemo ma mohoro nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩro nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera amen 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 nĩtwahinga ikereka rĩa mbere na nĩtũkwenda gũkũririkania gwa Citizen Duka nĩtũrakwendithĩria mahinda mega ma Ramadhan Mubarak hũthĩra mahinda manini ũgĩkorwo ũkĩgũra shopping yaku na mahinda maingĩ ũgĩkorwo ũgĩka maũndũ maku ma bata ĩtĩkĩra kĩrĩa kana wĩtĩkĩra tu kuingira kũrĩa gwa Citizen Duka app kana citizenduka.com ningĩ no ũhũre namba ya 0710487487 ũhote gũkorwo ũkĩgũrĩra shopping yaku na njĩra hũthũ mũno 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 makĩria Citizen Duka tũkamĩta home of discounts nake Sam Njuguna atũthomere matemo ma mohoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro, ceceni hakuhĩ nawe.
rũcinĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ mathiĩte na mbere na kuga nĩ makanyita mbaru itĩna rĩa kerĩ rĩa mũgathe William Ruto mwerekera-inĩ kana hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte wa 2027, na makĩaria hĩndĩ ya irio cia hwaĩ-inĩ cia iftar mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria no nginyagia minista wa ũtonga wa maĩ-inĩ Ali Hassan Joho agakorwo arĩ metha-inĩ ya mĩario hĩndĩ ya ithurano ici. Oroho no makinyĩrĩirie minista ũcio nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũngĩkinyanĩria ngwatanĩro ya kana kũngĩkinyanĩria kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM na ikagĩa na ngwatanĩro mwerekera-inĩ wa ithurano icio. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya irio cia hwaĩ-inĩ cia iftar iria iraharĩrĩirio nĩ timu ya mathako ya Mombasa United hĩndĩ ya kũrugũria matonyo mao merũ ma mĩthako, atongoria matongorĩtio nĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro nĩwe Ali Hassan Joho moigĩte megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya mũgathe William Ruto. Nimemwambia watu wa Mombasa hawana budi, lakini wanasema mbwekse. Mambo ni tuta, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Nake mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni nĩwe Mishi Mboko oigĩte nĩ nginya Ali Hassan Joho akorwo metha-inĩ ya mĩario ya ithurano ciũkĩte cia mwaka wa 2027. Lakini tutam yetu hiyo tumeiweka na mabano yake ni Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho ndio ufunguo wetu wa tutam. Ali Hassan Joho ni ufunguo for 2027. In the absence of Ali Hassan Joho, the narrative will be different. Na hiyo lazima ijulikane. Nake mũmbunge wa bunge ya Afrika ithũĩro nĩwe Suleiman Shaban agĩthiĩ na mbere na kuga nĩ nginya Joho akorwo ithabu-inĩ rĩa gũteithania na mũgathe William Ruto nĩguo kũhũthia ũruti wake wa wĩra. Tumezunguka na mheshimiwa Kenya nzima, na Kenya nzima akiingia tu nasikia Hassan Joho anafai au hafai kuwa deputy president 2027. Oho mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria Joho makiuga nĩwe ũbatiĩ kuoya ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2032. Yeye ndio kusema ukitaka Mishi Mboko ujue Ali Hassan Joho umemweka in your basket. Kama Ali Hassan Joho is not in your basket, ujue Mishi Mboko is outside your basket. Kabisa watu wa Mombasa tumechanu. Na 2032 sini state house yetu. Joho for president. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na tũgũikara o ciĩgiĩ ũteti wa kĩama kĩu kĩa ODM kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩkinyĩrĩirie no gĩthiĩte na mbere na kwĩhanda rungu rwa ũtongoria wa mũtongoria wakĩo Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga akinyĩrĩirie nĩ mehotorete kũhorohia kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩgũmĩire kĩama kĩu muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ mekwaria na rwario rũmwe makĩerekera mĩario na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Na tumesema kwa kauli moja ya kwamba tuko pamoja ndani ya chama cha ODM tukiongozwa na Dr. Oburu Oginga. Hiyo ndio tumesema hapa Ugenya. Na tunasema hakuna siku tutagawanyika. Kama jamii, kama chama, tutafuata mrengo moja na nguzo moja. Na sisi tunajua tukishikana, sisi ni chama kubwa. Na tukienda katika mazungumzo, hakuna vile tunaweza rudi bila kitu mzuri kutoka pale. Na ayanĩte ndeto ĩyo arĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ugenya kũrĩa akinyĩrĩirie mĩario ĩrĩa mekwambĩka na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA ĩgiĩ mwerekera wa ithurano cia mwaka ũkĩte ĩkarongoreria kana ĩkũrongoreria gũtigĩrĩra icigo iria maumĩte nĩ ikagunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere o gwata mawega mangĩ kuma thirikari-inĩ. Na yale mazungumzo si mazungumzo tu ya nyadhifa, ni mazungumzo kuhusu vitu ambayo zinahusu mwananchi. Kama hii mambo ya women empowerment lazima iwe katika hiyo meza kuzungumziwa. Ni vipi wamama wanaweza pata pesa mfukoni? Ni vipi vijana wanaweza pata kazi? Ni vipi wale watu waliumia katika maandamano zilizopita wanaweza pata compensation? Zile familia zinaweza saidika vipi? Hiyo ndio mazungumzo tunataka. Tunataka mazungumzo ya kiuchumi na mazungumzo ya haki ya kibinadamu. Ucio nĩ gavana Gladys Wanga wa kaunti ya Homa Bay na nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩa thaa ithano. Nĩ ũndũ wa matemo mangĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa thita mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.
Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Mogene Motare Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Rĩu wĩna mweke mwega wa kũhonokia mbeca ciaku makĩria wagũra indo ciaku kuma kwa Jumia. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ ya kĩrĩu, download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku, ũcagũre kĩrĩa ũrabatara ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo na indo cia ũthaka. Ũcoke ũcagũre nduka ya Jumia ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ũrĩhĩre na njĩra ya M-Pesa wareherwo indo ciaku. Ũkenerere njĩra njega na hũthũ ĩtarĩ marĩhi ya gũcenjania indo iria wareherwo angĩkorwo ndũgũcienda kwa kahinda ga thikũ 7. Ĩka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711011011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Nima nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Asanti sana he mũthikĩrĩria waingĩra thaa ici tũgakĩmwĩra karibu nĩ praise and worship. Ũmũthĩ nĩ gũkena tũrakena nĩ ũndũ wa mweri ũngĩ
nigukena turakena ni undu wa kiheo kia muoyo kirathimo kia mbura tondu na Ngai ni atuhete mbura thie kana kwanyu ni kurite teacher kuraura biũ rũirũ rĩ very kwanyu John kurite metho ikarega it is refusing kiria andũ a Juja farm it is refusing strawberries na gwitu ri ikarega ndare turi arathime na kirathimo kia mbura ni njuyo na kwa Josephat gwetereire ujuri ina kwanyu Josephat na gwitu ni kurite biũ kuria mwena wa Kirinya kora ndaci ari ona mwena wa Ruiru ri Kimbo mbura ni nene in fact turageire na Ruiru retwo Matangi River thaici tibara thaici ni rũĩ yes na tigucambĩrĩria nĩ maũguo nĩguo kũrĩ gũikaire especially mũndũ wa gakari katũ tũmagũrũ tũnini rĩ twĩna gathĩna yes kanene hau ena kĩbarũa ngari ĩramba ĩgethamba ĩkĩingĩra maĩ-inĩ ũguo ĩkahĩtũka ũguo no Ngai nĩ mũnene nĩtũrahoete mbura kaba tũng'ang'anage ũguo tũcigĩkũraga mĩgũnda yes wĩra na kĩo tukuruta wira witũ na wandu arĩa mabatiĩ kũruta wĩra ũcio rĩ maũrute mũrata ũyũ gwĩtwo John rĩ no rĩrĩ au nĩ nguga kaũndũ tũkũmũhoera Ngai ona mũndũ ũtarathi na ngari rĩ kũrĩ kũndũ andũ marabidi matũboke maĩ-inĩ thĩinĩ koguo ti atĩ no drivers marona thĩinĩ nĩ kũrĩ andũ pedestrians marathiĩ ũguo magatoboka maĩ-inĩ thĩinĩ ataru umenye ciana ni ciracoka cukuru kiumia giki kuma midterm na ndiamenya kuria ciari mena kimako tondu mwarimu ni akirire muciari bibi ĩrĩa ũratigitie mwana agacoka nayo muciari rĩu toyo akiri na kimako tukumwira no ga season na kaida ya mundu murigo utangihota narikorwo mundu ari boro turaina rwa oro haha turi narikorwo twacoko haha turi tuge nĩekerirwo rangi mũthenya ũmwe no tukarũgama tuge nĩekerirwo narikorwo haha no tugacoka asante tuge maundu ni mega nĩ ũndũ wa Ngai tuge twina ngari cina magũrũ manene thaa ithano na ndagĩka 13 thank you muno Jathiman we Ruby's fly over Zablon Jogo na we Korea diaspora wango wapa senga kigosho asante sana Becky Goge ona murata gwetwo githĩnji wa Thumani we Korea muciĩ wa Shehe Mathira thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ Joan Shikegwa nĩtwakuona na twana twakuwasalimia sana nĩtwageithĩka mũno Mrs. wa Jakoya ona nginyagia Dr. Catherine wa Jogo na wa Ungwaro Aliza Shiwa ihanyania mũgeithia mũno na arauga nĩ makaunoga season George Justo we CBD otogothi na mbere na guthoma ici ndũmĩrĩri SMS ya 22989 kuga ndũrĩ kĩndũ mũthĩ tikuga atĩ ndũkagĩa ningĩ gĩkũyũ nĩaigire otire monini mukia even noyo mukono muthe no akahinda kanini ihinda rĩa Ngai rĩkinye eke ũndũ mwerũ igũrũ rĩaku oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga andũ a Karatu nĩndamuona mũtongoretio nĩ Gatama wa Kuria karibuni sana kwaga gĩa kũrĩa mũthĩ tikuga atĩ ndũkagĩa ĩgũtarũkĩrwo mũthĩ tikuga ndũkehumba wega ĩgũthiĩ ta mahiũ mũthĩ tikuga ũgũtũra ũguo
wĩrute gũtereba Ngai nĩarakũhe mũtakaya oroha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathima oroha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga Imuhunjia nĩwetirwo ũheanage kiugo no wahingũra ihoerwo rĩtirĩrĩa kĩria andũ 10 ĩambia kuongerera itĩ na wararamie thingo tondũ nĩareherwo cirika ĩnginya magegwa gũikara oroha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathima oroha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga andũ arĩa single we wagĩte mũkwendi kinyoga kĩria mĩaka makauga nĩ wakũrire atĩ nĩ wachapire ambia kũhanga neti wethe ngari cia ũhiki ningĩ wethe gĩcũhĩ tondũ nĩ ũrareherwo mũkwendi oroha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no na John ndũgathũkie hau nĩgetha rĩrĩ John ndũgathũkie hau John is touched Nasokera no achapire rwimbo rũrũ nĩ rwa mũndũ wetagwo Dennis Tegwa nĩma nĩ mũrĩnyumania tondũ atĩ ndũrĩ mũndũ no wambia kũhang'ane na ngari cio kinya gĩcũhĩ na kaĩ ũregũrĩra gĩcũhĩ ona kĩrĩa kĩrathekia rĩ kinya ngari nĩ ũkombore ona kĩrĩa kĩrathekia ũregũrĩra gĩcũhĩ nĩkĩ Dennis maũndũ maingĩ tondũ rĩrĩ kũrĩ hangi aroiga atĩrĩrĩ atĩ arĩa marathita mahiũ nyonire John yarikũkana hau harĩ rwĩmbo-inĩ no ngwĩciria Ndegwa Dennis Ndegwa rĩ ahũthĩre language ĩrĩa andũ maranethia wĩtagwo wĩtĩkio wĩtĩkio niĩ ndaigua ũhoro wa mahiũ niĩ nĩ ngũkirĩrĩirie ũguo ndũkwaria ndauga ndikwaria ndikuga ũndũ no rĩu rĩ ũthiĩ ta mahiũ rĩ haha gwetha ũtarĩ ndũrĩ ũroneka tondũ specifically araria ũhoro wa rĩrĩ araria ũhoro wa mũndũ mũkwendi single gakĩria mĩaka makauga nĩ wakũrire ona tũtirĩ na thĩna noguo atĩ nĩ wachapire na thĩna wĩ haha hau ambia kũhang'a neti wĩtagwo wĩtĩkio wethe ngari cia ũhiki ningĩ wethe gĩcũhĩ tondũ nĩ ũraheo wa igego rĩaku nĩ agĩethe
Atoria twira gwatiriri ungikorwo utariite hana no ugurage tukuo twa mwana ukaiga nyumba wetagwo witikio kugura tukuo ti thina gicuhi na we mwire tu ukegurira gicuhi ni gwibanga no wagiriro go propose kweri we mwire no wagiriro kugura gicuhi unengere mundu waku ni ndwire gurero ni kinya ni uchapire. Yeah, that's a topic for another day. Anything can happen. We wagite mukwedi iginyoga keria miaka imakauga ne wakurire atene wachapire obya kohanganeti wethe gari shohiki nige wethe geshohe tondu ni uraheo waige goriaku oroha turi datarere no tokarogama twanerere tugegai nyarathi hey oroha turi datarere no tokarogama twanerere tugegai nyarathi hey oroha turi datarere no tokarogama twanerere tugegai nyarathimaga murata gwitwa Rosie ekuria Laikipia na guthoma uria ndikite tondu Rosie auga atiriri ati na wasikiliza poa de Laikipia njitagwo Rosie. Naomba John Praise animbie song Darikodo Weroine. It's my most and favorite song ever. Shetagwo Rosie. Thank you so much. We're coming your way. Areti arwebo. Your wish is our command. Yedima. cia kuria ndahinyererekeire kĩaga mwĩhoko wa gũtũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai wako ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ gatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere githĩ Ngai wako ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Thengi mũno mwanĩki Thoita wa Mũiga Mustafa wa Garariga wa Nduka-inĩ mũndũ gwĩtwo Michael Ndegwa wa Ruaru na Beth wa Mũthima aratana ndũitũ gũtirĩ ono mwendo naga ũkĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo mandora na maitho monago mũico wakwa no Ngai wĩ mwega nĩ wahonokirie githĩ Ngai wako ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwĩre mona njerekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima githĩ Ngai wako ũkoragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku
maitho mamwere monaterekeire guthira ukire Jehova ukindugurira githima ni kugoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩokire rĩrĩa itarĩ muoya gĩtuĩka ũteithio wakwa ndarĩ na kĩgirĩko na maithori akĩngiria akĩhe irio na maĩ ngiumĩra na riri mwerũ Ithe Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere monaterekeire guthira ukire Jehova ũkĩndugurĩra gĩthima Ithe Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere monaterekeire guthira ukire Jehova ũkĩndugurĩra gĩthima Ithe Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere monaterekeire guthira ukire Jehova ũkĩndugurĩra gĩthima Imagine Hagari akĩina rwĩmbo rũrũ. Asante sana. Theke mũno Shoba kuma kũrĩa mwena wake Munyoka njĩra kwa ihinda rĩrĩ wĩ kũrĩa gwĩtagwo Mũmbo mwena wa Mwea mwena Josiah na mũndũ gwĩtwo Mwaki. Theke mũno Jaba wa Makutano. Asante sana mwena wa Karatina University mũndũ gwĩtwo Panwell Wainaina. How are you? Mother Bob. Asante. Ona Penina Muthoni Nderitu wakuma Ndũgamano nĩtwageithĩka. Happy New Month. Ithe Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere monaterekeire guthira ukire Jehova ũkĩndugurĩra gĩthima Ithe Ngai wakwa ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho mamwere monaterekeire guthira ukire Jehova ũkĩndugurĩra gĩthima Nĩtwageithia mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Josiah wa Kĩrĩnyaga rĩrĩa tũkũinaga oro haha tũrĩ arauga we nĩ wa mĩaka 49 nawe akoretwo arĩ single na nĩ akugĩte tũkĩhoya ihoya rĩrĩa arĩa me singles marenda partners nĩ ũmwe wao Tũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Tũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai wa Iburahĩmu Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai wa Iburahĩmu Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene
kanga rushine Mono withia riua ria wega o hwaine Urathimaga muthenya ona utuko Mwene gutura guthe kuria kwana turo Ninjui no uturathime hindi ciothe Tondo ndathimishe kwitikire mainda Hindi ciothe utugi waku ni uthereraga Muheani, utugani Kumoya mawiko makune oekaine Kumotene, nituigwete Onare undo tigete wekana wega Muheani, mutugani Kumoya mawiko makune oekaine Kumotene, nituigwete Onare undo tigete wekana wega Wetereire mengongo na gogo kwaku kwa hotani gokimakuro komboine magakugoshe ona ithuĩ ngoro citũ nĩ irakũgooca tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko baba wĩgũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ mũheani mũtugani kumoya mawĩko makune oĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani kumoya mawĩko makune oĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega kũria hihi we ũnogete nĩ gweterera ngĩkĩmweterera gũkĩra Sara mwetereire nginya koro-inĩ wake kĩmweterere tiga gũtara mahinda Isaka rĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe no arĩkwarahũrĩra mĩtheko onawe akũrũkenie ngemi cia rũcinĩ mũheani mũtugani kumoya mawĩko makune oĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani kumoya mawĩko makune oĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega
Rima tutari nawe mwathani tutingihota ona gukinyukio na ikinya rimwe tutingihota. Nitwageithio ni mundu gwitwo Roja wa Nyama, Kim wa Dawa wa Marigiti, Dedan wa Mikongi, Helen Magnesius, asante sana Raf Kims, ona oruga we mitaboine, Rachel Jenga wa Iraki Baghdad, Francis Gashira, Engineer Robert Warega, mundu gwitwo Lydia Charles Ekadara, asante sana. Ona Esu wa Kuria Akomo we Korea mwena wa Roiro. Nitwageithika muno Jogu wa Trench Coat, asalimiana sana mwena wa Othero. Ona Ejeroge Kaimenyi we Jua Kalitheka, Kagodho wa Gatukuyu, asante sana. John G wa Bagaria, mundu wetu Alice Shiwa Ihenya na Kimotho Lefty ugithina mbere na kunyitanira na ithuĩ tukiingira kuria Inooro FM live mwena wa Facebook. Tukona Wainaina wa Wadiga, Mkarabati Gwinji wa Kayole, Blessed Angie Joro mithamo wa Dudu athiĩte na mbere na kunyitanira na ithuĩ na family yothe ya Munywa. Magaithike muno makiria muikari wa Kagumo Kirinyaga County, asante sana. YouTube live ni Inooro FM. Turina Elias Kamande arakiuga atiriri morio yangu hapo Juja Farm etagwo Praise John wapi Nulu wapi Kelele. Thank you John Jane Kahio ona orage kiuga ndukiri na uru na we muini. Anthony Karori teacher Beatrice tufanyie yebo ni gatheju wa Thumani Tekoria Shehe Madira, asante sana. Becky Goge nitwageithika muno we uthite na mbere na kunyitana na ithuĩ TikTok live Inooro FM. Tubarikiwe sisi wote. Kana atia mundu gwitwo Baghdad. Baghdad. Rachel Jenga. Rachel Jenga. Tunahitaji tuwaombe sana wenye wako. Niguo. 2 people died yesterday, right? South of Baghdad. Na Iran 100 children yesterday. Na hizi bombs zenye zinafanyika those sides of the UAE. Tuombe sana wale watu wetu wako hizo sides. Niguo. Gaya magitire. Gaya magitire. Do you know there is any Kenyan who has lost their lives? But may God protect all the Kenyans who are out there. Amen. And even the citizens out there. Let me not just say Kenyans. Gaya mahide. Na comfort area. Matigetu. Tutasiana iganari. That is really sad. Ni undu wa maithori. Ni undu wa kieha. Mundu gwitwo PMM. Arauga happy new month, praise team. Hi to Mohea's family and Kino Residence Forum. Arauga ni PMM from America Interhome. PMM thegio. Tumefurahi nitwakena ni kuona ndumiriri yaku PMM. Wanyitana na ithuĩ nitukenaga. Yepio. Na PMM. Na Kenya kwina heho vio. We kwina heho. Gatuvia. Kwa wingi. Gatuvia. Gitawatarbu ni atugeithia na Isaya Mukurino wa Marquette. Twageithio no ngi John. Twageithio ni riri. Mokite ingi muno mundu Mustafa wa Karari gauna kenda mona mwena uyu. Na mundu gwitwo kuria kwa John Praise wa Veru Facebook. Meku aigipio ndrona mundu gwitwo Pauline Nyawera. Thank you so much mundu gwitwo Grace John. Thank you so much Wajiro Maina. Thank you so much Jose X Kamairi. Thank you mundu gwitwo John Morani. Asante sana Jeroge Daniel. Thank you Wainaina wa Wandiga. Diga, thank you so much. Mundu gwitwo Beryl Treason. Thank you so much. God bless you. Wamboi Ngothe. God bless you. Mundu gwitwo Alex Maina, thank you. Wewe nari to iritu digota guthoma. Jane Kiuna, thank you so much. Mundu gwitwo Paul Mwangi Muhea. Roga we ucio ni PMM. Ekure mwena wa Facebook bado. Na mundu gwitwo Jacinta Musho. God bless you. Susan Suzi. God bless you. Kimotho Lefty. Asante sana Elijah Kimani wa Kadara. Thank you very much. Mundu gwitwo Kamawadi K wa Kaibaga. Na waweru wa keyboard. Asante. Na mundu gwitwo Karo J. Othe tukamendithĩria mweri wa kĩrathimo, mweri ũyũ wa gatatũ ũrotuĩka wa magegania na maria utahotete kuhingia kuma January. Ngai arokũrathimĩra mweri ũyũ wa gatatũ
kuringana na wethi wake. Kana atia Josephat? Nema. Na kuna mwena wa Facebook. Josephat Mashari kwa Ibrahimu. Na mundu retwa Mkenya Shakiki. Na jamba ihau yagu itugitwo murimi wa Mushakuthe. Ona wainaina wa Wandiga. Ona mundu retwo tathaga keyboard kuthina beat githomo. Kwanata kuina. Roja Wanyama ni ndamuona. Ona mundu retwo Mustafa Garariga ni ndamuona. Kimotho Lefty. Ona mundu retwo Wanjiru Maina. Ona Githinji wa Thumani ni ndamuona hau. Shomba wa Kagio ni ndamuona. Kariuki Musofi Musofi wa Kirinyaga. Yes, ndamuona. Njoroge Daniel ni ainge siria twarugia ithari tucoka ni gukogi matambura na tuguthie na mbere na kumathoma ona aria me mwena uria wa Teacher Beatrice ona tugukorwo tukimamurika turia kwagiriire na thita yatigario ndagika 10 tu no ndagika 10 tu nigetha cihande wega mathaa thita cia miarho na tukire na ikereka ringi rimwe kuria tugukuririkania kuma thaa mugwanja nginyagia thinacara cia hwaini nigetha kia ngogoyo kogo wiharirie bio mwarimu Kimiti wa Mureu wikurekiria-ini mathioya nitwacokia ngatho wa Nyambura wa Vision 2030 ugithie na mbere na gugitugaithia na makiria gutwendithiria mweri wa kirathimo Ngai agwike wega githuako-ini ka Macharia. Asante sana. Gutire njira Ngai utangigera ugiuka kugegia uria mukwihoki ruo-ini na gikeno-ini no uke gucerera ngoro-ini withurire ithe ndwatumire ihuru rihunie Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karoĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia igithe ndwatumire ihuru rihunie Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karoĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Samaria kwĩ ng'aragu na karoĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia igithe ndwatumire ihuru rihunie Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karoĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Samaria kwĩ ng'aragu na karoĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia igithe ndwatumire ihuru rihunie Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karoĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Ciarirwo no arerirwo tiathomire nginya ku ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra githĩ ndwatumire ihuru rihunie Elijah
Elija Samaria kweng'arangu na karoe kawa wa mwirira Sidoni kwa mutumia Githe ndotumire ihurure Elija Samaria kweng'arangu na karoe kawa wa mwirira Sidoni kwa mutumia watigwa Samaria kweng'arangu na karoe kawa wa mwirira Sidoni kwa mutumia githe ndotumire ihurure Elija Samaria kweng'arangu na karoe kawa wa mwirira Sidoni kwa mutumia watigwa Jesu ne mogate roho aku monyotokia dikahote kana nyote dikahote kana nyote. Eni baraka tele aria marathi na mbere na gutwira kwao kirathimo kia mbura no marakiamukira ithuĩ tutikahũta kana tunyote Ngai arĩ mwena witũ.
tukahinga ikereka ritũ rĩa kerĩ arĩ thaa thita cia mĩaraho. Reke tũmenyithio mathaa nĩgetha tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ Sam Njuguna. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Arutani a mathukuru ma natharĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩa marĩhotaga kũramata na kũrũmbũiya arutwo arĩa makoragwo marĩ na mawathe matiganĩte. Nĩ gĩthomo gĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra arutwo ta acio matirĩthutũkanagio rĩrĩa maramũkĩra mathomo marĩ hamwe na arunao. Ihinda-inĩ rĩu arutani acio no mahetwo mathomo ma ũrĩa mangĩthemana na mĩrimũ ya kĩmeciria rĩrĩa marĩkoragwo marĩ wĩra-inĩ wao. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Arutani aya a natharĩ matanyihĩire 160 kuma natharĩ-inĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo magomithanĩtio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matacia. Muoroto arĩ wa kwamũkĩra mathomo megemainie na ũrũmbũiya wa ciana iria irĩ na mawathe. Pauline Mwangi, mũrũgamĩrĩri wa ECD Kajiado ya rũgongo, akiuga nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciramũkĩra mathomo rungu rwa mũtaratara wa CBE. Mwaka ũyũ nĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũrekaga na mũno our focus ĩrarĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũrehe ciana iria cina mawathe thĩinĩ wa irathi regular ĩyo na nĩyo ĩtagwo thĩinĩ wa Basic Act Inclusive Education. Ũguo arimũ nĩ mathomire maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩa mangĩhota kũhandle ciana cina mawathe matiganĩte marĩa matarĩ severe na marĩa me mild nĩgetha mahote ciana icio cikorwo cia gũthoma kũringana na gĩthomo gitũ kĩa CBE. Nĩ ndeto arutani maugĩte ĩkũmateithĩrĩria hanene amu aingĩ ao matirarĩ na ũmenyo. Tondũ ciana icio rĩngĩ nĩ twĩkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ araremwo nĩ ũrĩa ũngĩhota kũmahandle, rĩngĩ ndarahota gũkwarĩria, rĩngĩ ndarahota kwĩgi express, no kumania na rĩu nĩ twamenya ũrĩa tũngĩhota kũmahandle na kũmenya atĩ no mathome na arĩa angĩ matarĩ na gũsegregate gũtwarwo cukuru ĩngĩ ya ciana iria ciĩna mawathe fulani. Rĩmwe nĩ ũrakoraga tũkĩmathitũkania mũno, no thaa ici nĩ tũbundithĩtio tũkũhota kũmathomithia ta ciana iria ingĩ na nĩ tũkũhota bado kũmarora wega. Koguo njuge niĩ nĩ ngatho nyingĩ ngĩcokia kwĩ county government ya Kajiado nĩ tondũ wa gũtũrehera training ĩno. Ihinda-inĩ rĩu arutani aya nĩ mamũkĩrĩte ciĩgemainie na kũrũmbũiya ũgima wao wa meciria, kuona matarĩirie makoretwo makĩgerera ihinda iritũ. Arimũ rĩmwe nĩ makoragwo mena burnout nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mageragĩra, tondũ rĩngĩ mũno handũ-inĩ ha macukuru ma kĩũmbe mwarimũ akoragwo andĩkĩtwo mwarimũ no akinya thĩinĩ wa wĩra agekora nĩye ndereba, nĩye mũrugi, rĩmwe nĩye makanga, koguo agĩkinya mũciĩ agakorwo mũnogu mũno. Kupitia changamoto at the same time tunakuja kufundisha watoto, but vile tumekuja hapa tumefundishwa a lot of things. Tumefundishwa about loss and grief, where you can control your feelings despite kama uko na changamoto, kama uko familia yako, kwa ndoa. Tumefundishwa how to handle your stress and how to handle those children. Ngĩribotera Inoro FM kuma Matacia, Kajiado ya rũgongo, ngetwo wa Cuka wa Kĩarie. Athuri a kĩama gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwaga gũtirika ũndũire wao na mĩikarĩre ya ũndũire ũcio. Maheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kĩama kĩu mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi, makiuga ũregenyũku mũnene wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ bũrũri-inĩ nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mbeũ ĩyo njĩthĩ gũkorwo makĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩu no maikĩtie rĩtana kũrĩ rika rĩrĩ gũkorwo rĩgĩthema kũhũthĩkaga nĩ ateti harĩ gũtumũra ngahĩha rĩrĩ ũrugarĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte ciakĩrĩirie. Riboti ĩno ĩrĩ na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa
horio ria wakiri Steve Bogwanda guretia muhuro na kuria mbeu njithi na thomi moretio kurumia unduire na ugi wa matuko maguka hari unduire wa Gikuyu. Uyu ari muikiriri gitu wa atonyi guku Nairobi Gacoki wa Njoka. Na nikio turogire turi athuri akiama tukunyitha ciana icio tukirwe mukaro tucionie unduire wi na niguo mamenye kacha yao no guthii na mbere na kuruta wira tumonie njira undu njira ile maragera njira itari cia bata ugakora ni maranyua ndawa maranyua njohi makerigwo ni marathie mageka undu matagire. Oho ni mekirire bata wa urumwe wa Mugikuyu makiuga marenda kuona ruriri ruri na ituika riagiriru ria marika. Njoroge wa Gikunga na Njuguna wa Kagwa ni ameba akiama madagureti ya muhuro. Igongona ria horio turitaga horio tondu muthuri urahoria maundu maria make ahorere ahote guthia ta muthuri more na nitoiganira tuga Mr. Bogwa wakiri ati ni mwagiriru gukora muthuri wa horio. Munini wake wakiri Steve Bogwa nore no muteteri wa ihoto cia umundu ahiukitie wigirereki wa kuhujia kirira kuri mbeu njithi oro hamwe na thomi o agithiaga na mbere na guteterithia bata wa kurangira ihoto cia kiumundu. Especially andu aria mathomete kana tugite professional menye ati ku associate kana kuga nuretanio na mwiriga wanyu kana uramenyekana wi wa community iriku kana uramenyekana wi wa tribe iriku ucio ti undu wa gutuma unyararwo. Wagirwo kumenya ati ratiba yitu ira guarantee right to culture, right to association, ati no hote kuiguithania na andu uguo tondu turi Agikuyu kuga wi Mugikuyu gwika maundu ma Ugikuyu ndiragutigithania ugatiga utuika ndagitari ndiratuma utige utuika mwarimu ndiratuma utuike mwarimu mwega mwarimu mwigirire wakiri mwega wakiri mwigirire kuna wa mana kiho. Adu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi nie Njitagwo Wainaina wa Kamukora. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ cama nĩ kĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro muciĩ watu ginotana. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mimi ni Eric Msungu nikitoka Mombasa nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100 nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500,000. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine najua mke wangu anatarajia pia nimwonyeshe pazuri. Sasa hiyo wakati Valentine at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijamfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi ningewahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome aboard this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Meciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhĩ nawe. Inoro wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM.
muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria riu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kung'ethanira na KCB Bank Kiruguya. Ningi no warie na Martin Wachira kwitukira namba 0725887188. Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, huko guothe ni Nairobi County. Muigaga shauri uaminifu no wathikiriria guothe uraigwo kemisia Inoro FM. Aikaria Gathiga, nginya Muthiga, Gakurwe, nginya Mukurwe. Ote ni muiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Thaa thita rĩu ĩna ndagĩka 12 cia mĩaraho nĩ twaingĩra ithaa ritũ rĩa gatatũ ikereka nĩ rĩa mũthia rĩrĩ na nĩ rĩo ikereka rĩrĩa tũkoragwo tũgĩkĩnyitanĩra na mũthikĩrĩria witũ wa praise and worship. Tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nake tũgakiuga mwathani arogocwo. Amen. Mwathani Baba tuiguire tha mwathani. Mundu gwititie yimbo. Yes. He mundu gutwirite no ende tumuthakira yimbo no ria twathakira kana uria twakorwo tukithaka request yake tukina request yake githima. Yes. Niacokia ngatho muno makiria. Gatho kuma Karori kuria mwena wa Murang'a County, Mwarimu Kariuki wa Akro Daboni Muiga. Jigona wa Rachel. Akora Githumu, asante sana. Boni wa Brimax Electricals Nyamakima na Martin Heri wa Kiregero mitambo-ini kure Subukia. Thangi muno JM Menge, asante sana kura mshe wa Mlima Totally. Mire gaki abune kamugeithia. Akaruga habe na tuana Shine Ashiba mugeithike. Kameri. Nasikia wamesalimwa kwa redio. Kabeti. Leo kwa ni Beatrice tukira mwita Kabeti. Kameri inafiti. Kameri gaito. Ini. Kameri gaito gaitheka muno makiria. Mani kido itawa Muiga, asante sana. Ina Brenda gutuma ndumiriri kuria gwa 22989 ni tuguthoma tutikwenda kumagara tutari na ndumiriri yaku tutamithomete makiria tugithi na mbere na gukihoyanira na gukihoera mweri uyu wa gatatu urotwika mweri wa favor, mweri wa gwitikirika. Mweri uyu na thiku cigana Josephat? Mweri uyu guciria yes 31 we to February. It's March. We are marching. We are marching. Mama shadia data bura kiria. Yeah, imagine. Na tuko wawili hapa. We are the majority. Birthday babies. Basi yako iko February. Adona twira. 9. Adwa twiri. Na duikiri. Kwa data boto ine. Akoro ohidi mari has kuvi. Umu watu tumagira gift. Ngo ndamenyerire. Ebu sing for us. By the way, to indire birthday babies. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, much baby.
Happy birthday to you. Amen. Happy birthday to you. Teacher. Happy birthday to you. John. Happy birthday, much babies. Happy birthday to you. Kuria rata. Dwa nyumba. Namba cianyu. Namba cia thimu. Na mundu ungeigua no ndu. Ngai amuhotithĩtie. Kwaja thiko ici andu ni mareka birthday list. Mambĩrĩirio nĩ wish list. Mambĩrĩirio nĩigua we. Your wish list. Igua target harĩ ĩrĩ. Andũ acio othe mambĩrĩirio no wa Fausto. Namba ya M-Pesa. Na Sam Njuguna. Thank you. Na GBN. Na governor. Terekoria rĩu kwa Yebo. Yebo. Mwokozi wangu na kuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu chako nikataza kuwa chombo chako. Wengine hata mimi nikakataa nifike kwenye pombo chako Baba. Kufika mwisho wa safari najua kwamba mimi ni wako. Unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani. Sitaogopa kama najua kwamba mimi ni wako. Unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani. Sitaogopa nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly deserve. Natamani kuongozwa kwa mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen. Yebo, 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 just yebo, yebo, thinking away. Yebo, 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 just yebo, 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 thinking away. Mungu nitumikishe katika faida za mbingu, nisimamishe vizuri ufalme wako ndani ya ulimwengu. Nijaze nguvu, nipambane udhaifu wangu ondoe. Nitawale mishale ya machungu adui anayonipinga. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, mbali sisi tunalitaja hilo jina. Hawa wanataja magari, wengine wanataja mafarasi, mbali sisi tunalitaja hilo jina. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen. Yebo, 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 Jesu, yebo, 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 mingine yebo, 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 Jesu, yebo, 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 mingine. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa gizani. Sitaogopa kamwe. Unajua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana, nuru
ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni hakuhĩ.
tũciarage maciaro marĩ ũkwenda nĩithuĩ twarĩme thabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda nĩguo tũciarage maciaro magũkenia nĩguo twarĩme thabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda nĩithuĩ twarĩme thabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda PMM auga atĩrangwĩre nĩ egũcugurikĩra ũhoro wa heho nasema atashughulikia hiyo story uraiguĩka ndĩrenda make sure no aigua of course I don't ona maigĩrĩte kweli ĩrakenda bado maigĩrĩte haya very nice utuko wa kirathimo PMM na asante sana thank you in advance we appreciate kwa PMM niko wao muci kino ni wa kino igua akĩgweta bamĩrĩ kino rĩu ngwĩciria no haguo no handũ no nĩ egũtwĩra ahoro wa moyo tũtitũragia nganja tondũ watuohanirie na kĩhumo kĩaguo Jesũ ũrĩa wetĩra muoyo na ũhoro wa ma harĩ we tũgĩkinya kũrĩa twathiaga agĩtwehereria kĩeha gĩtũhe ngoro agĩtũtigĩra ũgoci wa rĩĩtwa rĩake nĩithuĩ twarĩme thabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ nĩithuĩ twarĩme thabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro nĩithuĩ twarĩme thabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda
ciothe tuonekanire baba na uturathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka amenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna oya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na uturathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na uturathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku baba uturathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku eni tuonekanire baba na uturathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku nĩingĩ gũkĩaga makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nako matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba nĩingĩ gũkĩaga makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nako matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba tuonekanire baba na uturathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku eni tuonekanire baba na uturathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna eni tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku Wario horo wa wendo yo nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhono ngoro yakwa nĩrakena
korwo niwe ungika atia mundu akwite ni tondu waku wega wake akwire na kiriuka na wendo wake arionaguo ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhono ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhono kia kamera kerange gatweka gatoro kahodi ore umatuko matana ugikumbania maende makwa nitui twakire torogo nitui mani wa maharageria no kamera kerange gatweka gatoro kahodi ore umatuko matana dia nitidia kiragega komode korigidanya na korenyone teruo ekegenere kirathimo giakwa Ngai ore umatuko matana dia ugikumbania maende makwa nitui twakire toroguo nitui mani wa maharageria no kamera kerange gatorome kaodingu ore umatuko matana gatorome kaodingu ore umatuko matana dia kamera kerange gatorome kaodingu ore umatuko matana ugikumbania maende makwa nitui twakire toroguo nitui mani wa maharageria no kamera kerange gatorome kaodingu ore umatuko matana gatorome
keria nie gatuika gaturume kahothingu ole umatuko matana ugikobania maende makwa nijui twakire torogwa nijui mwane wa marageria no kamera keria nie gatuika gaturume kahothingu ole umatuko matana dia gaturume kahothingu ole umatuko matana dia kamera keria nie gaturume kahothingu ole umatuko matana ugikobania maende makwa nitui twakire torogwo nitui mane wa marageria no kamera keria nie gaturume kahothingu ole umatuko matana gaturume kahothingu ole umatuko matana Nurenda riri tumai tuhi kanuti kara kaiguru ri ndaigua jakamono muthi komenyaga no ukinye kanuti ke iguru guo he has discovered a new talent asokera rigi taina waina amugamba kaure amugamba ko nitaga parasite nduge kaina ga kino nginya ukona ina kamini ni getha andike ugikobania maende makwa nijui twakire torogwo nijui mane wa marageria no kamera keria nie gatuika nona nire nijui ni araina igego nona ni nyendete rwimbo rwa my sister muno. I love the song so much. Oh, yes. Amiri Lincoln. Well done. Asante sana. Ni shereke kwihada wega thaa mugwanja yatigaria dakika cigana ticha? Yatigaria dakika 15. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Na maya nĩ mamwe ma maria ũgũkorwo gĩthomerwo thĩinĩ wa metha ya mohoro nĩ Sam Njuguna wona ciarĩkia kwĩhanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho. President William Ruto ũmũthĩ arĩ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 ya thukuru wa Alliance High. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Narok kwendekithia ũtuĩria wĩgiĩ mũtino wa ndege ũrĩa ũroragire mũmbunge Johana Ng'eno. Na atongoria a kĩama kĩa ODM Mombatha kwendekithia Minister Hassan Joho gũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa President. Maya na mangĩ maingĩ nyitanĩra na metha itũ ya mohoro wona ciarĩkia kwĩhanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho kũrĩa ũgũkorwo ũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Sam Njuguna. Rĩu nĩ thaa mũgwanja yatigaria dakika 13. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Inoro FM, shesheni yaku we. Asante sana gatho nyingĩ mũno mũno kũrĩ mũthikĩrĩria witũ kũnyitana na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire wega thaa 4 cia rũcinĩ. Na rĩu ndirona wega tuko kwa etagwo lap ya mwisho. Tuekwe gũtirĩ hatabarĩra itũ
Nitwekorwo na ihinda riega muno ria kugoca Ngai, ihinda riega ria kwendithaniria mweri wa kirathimo, ihinda riega ria guthoma ndumiriri ya muthikiriria wothe uria urikitie gututumira. Na hiyo wimbo ya Yebo imeni bless sana. Ucio ni Penina Muthoni Nderi tukuma kuria Ndugamano niguo arakiuga. Na arauga murathimwo. Asante sana. Jabo Makutano arauga well done team ya Praise and Worship, asante. Ndumiriri yaku hindi ciothe muthikiriria witu ikoragwo iri kirathimo hari ithue na gikeno hari ithue. Taru ni turona murata wi haha ogu arakiuga weri etagwo Derek Okamau kuma Londiani Korea Kirisho. Thomas Waigwa asante sana. Nidana James Washiori Bodogweto Beth Tuli ona Elias Kamade ekure mwena wa Lodwa mwena wa Dubai turerwa tumahoera ni Ferafeli. Thank you so much wango wa Pasenga wakigosho nikiaga muthenya wa umothe. Jane Kahio ni twagaithika ni undu wa Korea YouTube live, Korea Facebook live ya murathime na mwike wega. Twina muratoge nake haha arakiuga atiriri yakenaga muno ni team ya Praise and Worship ndaga gukinyitanira na ithwe every Sunday morning. Etagwa Kelvin Wanjohi odumwe na mwagi wa Kanope wa Haria Zimmerman. Steve Wanjema Senior asante sana. Na nitwa kigaithika Njoroge Kaimenyi makanika ngai akurathime na gwike wega ni undu wa 22989 muthuri uyu gwetwo memere auga we nioi ni mwatheki na nioi etagia anehanaga kiria etio riu mutigeciria thi ndoi bei ya cai wenda uturuga mutigeciria ndoi bei ya cai ni kuonia ni ukuironia na ni wika acoka auga atiriri Kino and your home. Okay. And he's also the chairman and the founder of Kino Residence Forum. Wow. Ndu ni tukuretie kana ni kuo kwao. Kogo PMM timodo uguo. Ni chairman. Ni chairman. Thank you muno PMM. Akoragwo kuria Indaho. Akoragwo Indaho. Okay. Weto Francis Kironji anasema ako tuned sana. Arauga mwena wa kuria radio. Na Brian tetezi wake gumori arauga kwa gutikire na uru ni magitugaithia muno na jeshi ya nduthi ya Goda. Ona Kaparo Senior egatangani agitugaithia na mundu gwitwo Agige Watsolai ni tukumuonete na tigwetiri haru turagetiri hadi tugutiri hana ruriko ndigwa murata wakwa haria Josephat ari muno muthuri one of role models na mainire tumona ni ndiri kuina ni Jona John Otaguo John aina ari buru no ugenero wake ni boru ona ni koragwo video ni by the way ni koragwo ho no wanda yes ndari ni wa first story ngwenda kwendithia muthikiriria akorwo na wiki njega ina kirathimo kia Ngai na muonekanire na mara mothe arahoya Ngai amuonekanire na tikwenda kuma itagaithĩtie my brothers mugeithie my brothers. I have 6 brothers ura mukuru witu etagwo Mwai etagwo Murimi Ethan kuri Hillary Lewis na Mark and those ni mani challenge muno every time that is rwimbo ni majira maoni mao ona to maundu megie nyimbo ikwaja nao my big brothers I love their toughness ni mundu ungiona thimu nginya mathaa motu kwa kuria ni brother ni atia kurathi atia juge ni jigwa ngikena muno na thini wa kirikaniro kia Ngai kuri handu kugaga atiriri ikari uhoro mwega atia na wa gikeno andu anyu bemwe maiguaine yes oguo haria hothe mari na with their families marathimo na mami na daddy Grace na Peter marathimo muno na andu itura ria kia muruga karikini kuria Kirinyaga. Asante sana. No ndagika mugwanja tu cihande wega thaa mugwanja gutwina ndagika igiri tu cia rwimbo ruru mbiri tu Nani ke modeli eni neto e mogoria turago
Ocio turagamite na mite Mutori na ninge moteri Ire ando shakwa shokite chini Nesietaga ati shikonde ande muoyo no tolu Mugoria turago muoyo arahoki Desio neki urujo kaneto Mugoria turago muoyo mohei Goreno ya kwadayo Ocio turagamite na mite Mutori na ninge moteri Nezoe Mugoria turago muoyo mohei Goreno ya kwadayo Ocio turagamite na mite Mutori na ninge moteri Ando amwe meitua data Babironi nemonire Uhoti wanga ivi torereaga Yatodore iretera tono atuito Atuyuririe metheko nezoe Mugoria turago moyo mohei Goreno ya kwadayo Ocio turagamite na mite Mutori na ninge moteri Nezoe Mugoria turago moyo mohei Goreno ya kwadayo Ocio turagamite na mite Mutori na ninge moteri Kouko kodoro kore ine atohei Emae na getohei irio mohonia Wanyoni ciarierai nene atwege Tere akerori tonezoe Mugoria turago moyo mohei Goreno ya kwadayo Ocio turagamite na mite Mutori na ninge moteri Amen, amen, amen. Hao niho twatiriha tabarira ya praise and worship ya muthenya wa umuthi tariki 1 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 mathaa macio matatu ni twacokeria Ngai ngatho tukahoya kugoca twa mugosha ni gwatuika gwa gwitikirika mbere yake ni undu wa undu ucio tukauga ameni tubana teacher Beatrice. Thank you so much. See you next Sunday, same time, same place. Adoko Facebook page. Dina mugeithia no next Sunday. Dikamuriganirwo. Have a good Sunday. No, a good week. Kiumia kiega. Kiumia kiega Ngai amurathime. Till next Sunday. All my Facebook, my social media platforms. Ni Teacher Beatrice ugenda kunyita. Asante sana. Yes, na nigetwo John Praise wa Werona ndake na ni unyitaniri wa kumuthikiriria witu tuonane kiumia gioku ngaideda ithuĩ nĩtũthiaga magongona-inĩ mũhiki-inĩ wa magongona-inĩ mothe ũngĩenda gũtũnyita tũhũrĩre namba 0717-733-984 Have a blessed one. Na niĩkĩtagwo Josephat Masharia kana Josmark Records ngenda kwaria na niĩ kana Josmark ora 0711-837-462 God bless you. Have a blessed week. Tupatane coming Sunday. Getwo Wanjiro wa Fausto ngakuhoera kiumia gĩa kĩrathimo na rĩu tũkũnyitia ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngogoyo GVN. Karibu sana GVN twĩre kaũndũ tũrĩega. God is good all the time. All the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema. Nenda zako. Basi nendeni. Mshatenda wema. Asante sana. Thank you, GVN.